wa bururi ni twirega kwirwo ni muhunjia umwe wega tu muno agatwira ati thi ni guthira na tukiheo tariki ya August no tugieterera thi ndiathirire ni hari ungi ningi wirega kuga ati ni onio ni Ngai ati we ni wogutwika mutongoria wa bururi no nacio kura igikiuga undu ungi tugikirigwo gwathi atia ugakora ati ni kuri maundu maingi muno andu mareka na ritwa ria witikio tarugo ni twirega kuona andu marehinga ginya andu makaya gukua na magigoka gukua andu agima ciana nicio ciambite gukua mbere ukona ati ni kuri andu metikitie ati guthie thibitari ni kwaga witikio ati tondu ni twerirwo Jesu ni wohonanagia koguo matikunywa dawa na matiguthie thibitari ni kuri aria matageithanagia na moko ni kuri aria maugaga itikira koguo tugakiuria ni njira iriku twagirirwo ni kugerera na twagirirwo ni gwikira mihakaha thiini wa witikio witu nigetha gutige kuhana ta turathie on the extreme ati riu ni tureka maundu riu ningi makaga thayo makagithia andu thayo makarehe maundu na maumirira matari mega iyo ni nderetitu ya muthenya wa umuthi turaririria uhoro wa religion thiini wa bururi witu na thiini wa studio turi na Madam Ann Wambogo ni mwarimu na ni mutarani turi na Reverend Joseph Mwangi nake ni mutungatiri wa Anglican Church of Kenya na no mutarani na ageni retu na thiini wa studio muriega dereti ino ni njega thengio muno reke twambiririe dereti itu na mutungatiri ngwamba kwambiriria nawe tondu we mutungatiri ndejoria atiriri religion thiini wa bururi uyu witu ri niki tumekuete atia na tutuaga niki religion ni wa migweta na githungu no nio itagwo dini na dini ni ungano wa andu mokaga hamwe magetikaniria makauga turithiaga na njira ino turihoyaga na muhoere uyu na maundu maitu turikaga na njira ino iyo nio itagwo dini na dini riria andu mongana hamwe na metikaniria marithiaga hamwe ni mathondekaga mawatho mao na mutaratara uria marithiaga naguo iyo nio itagwo dini dini kihumo kia dini ni kiriku kihumo kia dini ni tuge ni riria mundu okire guku thi tondu riria mundu okire guku thi noguo ambiriirie kwiyuria maundu uria arikaga na hingo ria ambiriirie kwiyuria maundu uria arikaga na andu magithie makiongererekaga kuma mundu wa mbere magithie makiongererekaga ona thiini wa unduire tugaga kwari o Gikuyu na Mumbi ni acokire akigia na andu ake na riria ageire na andu ake ni mathire na mbere kwiyuria atiriri turitwarithagia maundu maitu atia na ni undu mundu ni ombitwo no ndu wa gwitikia ati ni hari kindu kingi gikoragwo iguru riake na kuri maugaga ni roho kuri maugaga ni Ngai kuri maugaga o uria maugaga riu koguo ni undu wa gwitikia he kindu ki iguru riaku ri mundu ni aiguaga ni ekwenda kurongoria kindu kiu na riria arakirongoria ni agiaga na mutaratara wa uria egukirongoria thengio muno Mrs Wambogo njoke kuri we njuri atiriri thiini wa bururi uyu witu ri tuyukitie dini na njira itari atia na dini ici ri kuringana na uria bururi woikaire ri reke njuge gutari atia thiini wa bururi tuyukitie dini atia mundu ayukagia dini kuringana na mitaratara iyo reverendia kuga yarirwo hari dini iyo no ngira muithiramu ni ukura mitaratara rege ni hubire bui kanekira kanzu kanekira kofia mekagira mutwe nake mu Kristiano wata kumumenya muthenya wa kiumia rege ena ruthario kwoni aria Catholic ena mutharava ngingo na maundu ta maria koguo dini iyo ukagio na witikio na witigeri wa Ngai na kuringana na ni muthemba uriku wa dini iyo hari githungu ni religion githweri madhehebu thengio muno Mrs Wambogo njuke kuri ageni retu na thiini wa studio ni maundu mariku andu mareka thiini wa bururi uyu thiini wa ritwa ria dini itwikaga makarehe magako hihi mena gatithio maundu mariku muiguite ya beritia shoka munekere mbita gwa Karemi kuma Chuka
Tharaka Nithi County. Mauntu ni mengi muno anantu ni makuthi ugu makamena na nuntu wa ndini ugatua wewe ri ogenda njeri na nito ogenda ni mukathoreki wa ACK tukona tani ukathoreki ngathie ulu we utigwe. So ni wega twikare tukimenyaga ndini te atubire iguru tukathie iguru na ciiko cietu itulutha twigukunthi koguo ni tutige kumenanaga nuntu wa ndini namo atungatiri nimo cena pasi inu ogwa ni rira ri bantu akarika makanitha mau mangi akabeithia atungatiri mau mangi maebo gitio na twathi ugu na tuya Kristiano tukwanjia gutiana. Thengi muno. Haritwa gitagwo Agnes Wambui kuma Kiambu. Na nigukena gicontribute wa direct ino ya uhoro wa dini wa religion kana wa dini ni to ni urehete maundu maingi muno thiini wa society twanona na twanoigua andu magika maundu me magigi ukaigua andu ni maiga ati maririo ni roho wa Ngai maturie maruthe mambie kuria nyeki ta mburi na maundu mangi tacio na ngi ukaigua ni aruta indo ciake ciothe nyumba na dana consult muthuri wake kana mutumia wake ni acio ni acitwara ati ni thiini wa nyumba ya Ngai te ni horo wa gusupport riu macio ni maundu maria ndanaigua ngaigua me magigi na mangibatara kwariririo na niguo andu magie na utheri. Ni thengio. Thengi muno ni ndwabo ni wakureke tombe tutithianirie tha twacokereria tithie na mbere na direct cia muthia umuthi. Thiini wa social media handles citu ni Inoro TV, Citizen TV, Njeri wa Kamau yakwa reke twaranirie official na no hote gutukinyira thiini wa WhatsApp ugithie hau uguo reke twaranirie official ungingira hau uguo ni hakona ka icon ka WhatsApp ungihinya ka icon kau ukuingira direct to WhatsApp itu na njuge haha ni kuri andu marahenania ati nigetha uke guku gwa tabarira ya reke twaranirie no muhaka urihe mbia ithu tutirihanagia mundu guka thiini wa studio citu gutire kindu mundu arihaga koguo ndukahenio ni mundu utembesha ciaku na ritwa ria reke twaranirie aca gutire kindu turihanagia na ithu tutihuranagira thimu gwetha andu hindi ria gwabatara ni guka thiini wa studio ni hari mitaratara iria ihuthagirwo nigetha mundu ucio oke thiini wa studio koguo please mutigetekere kuhenio na mutigetekere gutunywa indo cianyu. Reke tuthie na mbere na ndereti mutungatiri njuri atiriri ni twiku kwi maundu andu mareka mena magigi in the name of dini ni ha mundu niki kiratwarithiriria andu gutua matua ma gwika maundu mau. Thank you. Reke njuge he mundu mwe waugire religion is the opium of the masses na ngitaura undu ucio nitakuga atiriri ati dini ni tonyui wa bangi kuri andu riria moka hamwe na dini ege akumenyererwo no ituike o ta uguo mundu ucio augite ati no tonyui wa bangi na ni wega riria mundu athie handu haria hena ungano wa andu na wetwo udini mundu ndakae gutiga meciria make muci mundu agathi na meciria make thiini wa ibuku ria Ngai riria tuthomaga kirikaniro he andu metagwo Bereans atomo 17 na muhari wa 11 mandiko maugaga ati andu acio ni matuikaga a guthuthuria na kumenya kana uria Paulo ekumahunjagiria na kumera kana niguo na koguo ni moranagia ciuria mundu ucio uria gutwiraga ri niguo we Ngai mwenewe uria arauga riu andu aingi matuikire my sister matithomaga kirikaniro ni guthomerwo mathomagirwo na mundu agoka gathoma kirikaniro raini imwe na agagitaura na njira nene muno na rikia gugitaura andu acio matireyuria atiriri uguo twirirwo ri niguo kuhana ni utwirire mundu ni okire akiuga Ngai ni amwira ni egutwika president na andu aria erire ri makiyukia undu ucio muno na makiuga haleluya no ni meyuririe atiriri ni Ngai uriku ucio waria kana nu ucio wauga uguo ni Ngai uria wa mai ni matwiririe urathi ucio andu acio Berea ni matwiragia kiria kiratuma wone maundu magikika my sister na andu aria turathikiriria na ithuĩ twĩ studio ni gukorwo andu maratiga meciria mao mucie na magakwirwo meciria ni mundu na makaga kwiyuria atiriri uria kirikaniro kiugite ri niguo mundu ucio aratutariria
Thengio muno mutungatiri njoke kuri we Mrs Wambogo ta hari muthuri umwe watukenetie muno thini wa social media augire we ndahoyagirwo ni mutungatiri etwaragira mahoya make tondu ndendaga kugereria mahoya make he broker koguo ni wewe hoyagira we mwenyewe na hoyaga rucine ndagakore ngai athukirio mutwe ni broker na muthuri ucio agituma tutheke muno no hari undu agwetire hari o kaundu twerutire riu Mrs Wambogo ndererutire ni ha mundu agirirwo ni gwikira mihaka thini wa practices iria religion iratuhe ni ha mundu agirirwo ni kuga ni hau anga ndigũthie ni wega Njeri na eroreri oguo mutungatiri uga ati ni Karl Marx oigite uguo ati dini ni togucia wa bangi kana ndawa cia kurevia no ithukie mutu tutanakinya hauri turania atiriri uguo Njeri uroria mihaka iha ndaigua kinya muria studio akiuria ungeworia kana kuruta ira ni wega kuri muga tutikarute na maundu ta macio gwenda kuga ati kiugo kia Ngai gitihigicaga na ni turi society Kenya itagwo BSK Bible Society of Kenya ikite wega muno igataura kirikaniro na ruga nyingi muno o iria mundu angihota gwithomera gya githungu gikuo aria genzi ya maigua githungu gya githweri gikuo ona kia local languages ta Gikuyu Kijaruo kirikaniro ibuku ria Ngai riho mundu ethomere niki ni tondu ingikuoti kana ingiuga muhari uriho wa Timotheo wa keri gacunji ga gatatu kana murango wa ithatu hau kwambiriria imwe ehanite muno athikiriria uhoro wa matuko makurigiriria na nikyo Njeri ari uhoro wa broker ati na matuko macio makurigiriria ri ungithio thomeno kuona Paulo uria wandikire mabuku 13 kirikaniro ne kiu kieru akiuga matuko ne makurigiriria ri mukehuga gatoni gukoka andu ahenania atunyani makogaga Jesu ni oneka rugongoro uria na tikuari ange makogare na guku no ibukuru uria ngeni kinduga mundu agethomera ri mukuru na mwithi munina uria wothe uga ni mukristiano ni thomera ibuku riri niki tondu ungithoma ibuku ri wega ni ukuona matuho macio mothe marekwo aja cia maundu macio irikirikaniro-ini Biblia koiga atiriri wega muno ati gutire mundu uwe muthenya kana tha iria Kristo agacoka ni kugete ati kuri mundu uigite August Jesu ni aroka kana thini guthira kirikaniro koiga atiriri ona araika aria me matuine matioi tiga Ngai we wiki oi mundu agithoma buku ya Ngai na thome na kinyi tiguthikiria kamuhari kamwe kera gwate kagathomo karaini kama nagagatinio uria ukumete na kuu mbere ndunamenya uria guguthiaga after that ndunamenya wahenyo na kamuhari kamwe asha reke njugi ati mihaka yakinya handu woria mihaka Njeri ndabiria guthie handu kiungano-ini nderwo riu we Mrs Wambogo indo ciaku ciothe thinirathira ogo mutungatiri gatondera mecira ni thomete kirikaniro nguria atiriri ndendia indo ciakwa thinirathira na ni njoi gutire mundu oe riria thigathira kuguo ni nguria kiurio no kodikuria mundu cemenya atiriri haha ni ndirahenio uria ngeni atiriri hagikinya ni kwihinga togo kwariti horo wa ni twiriga kuona Shakahola ona kwina kugidionia mirige thikurio gukinya ati Ngai tu akihinyanirio ati gwirwo ndehinge Njeri na ndikahe kinya mwana wakwa tumai kana ke kuhinga tikoru akristiano ni twehingaga no twehingaga na matha na kurigana uria mundu ahana no ndungirwo ndukarie mweri mugima uria mwone gukira hari ori ona mahoya ndungihota mundu ehingaga akihota kuhoya nitwaiguithaniria no ti kwehinga kinya nita wonjire ndungima hari ori ria mwisho gathinikana ugakua Ngai ndakenagio ni gikuo ta kiu na Ngai tu aguthinikania andu thengio muno Mrs Wambogo koguo na njira nguhi murauga ati maundu maria maratuma marahinyiriria mundu mau matiumite kuri maundu maria matari na umithio mauti maundu ma hau ne wagirwo ni gwikira mwaka njoke kuria geni aria twina thini wa studio mundu na kiuria kana kaundu arenda kugweta uhoro wa ndereti ino Marietwa mbitagwa Karimi kumachuka Tharaka-Nithi County na kiuria go ni kuri mutungatiri abote gutubabanuira wega muthenya ungi na no mburirie Biblia no na Jakubu 1:27 yuga kanitha uria wa ma ni gutethia
atumia mama tigitwe ni athuri mao na njira ya gikuo kana mwana wa ntigwa na twathie in the community ni tukona kwina ciana mingi muno itithomaga cia yatima na wanjane mariku pau na baba gendaga ate nuntu ni unonire kanitha wa mani gutethia akamantigwa na ciana iria itena ciari asante thengi muno thina mbere ritwa riakwa ni Tabitha wa Mai kuma Limuru na hakwa ni kuongerera uria mutarani atwira ndi mukristiano na ingienda kwira kristiano othe kana aria me dini-ini o iri ori ni kaba withomere kiugo kia Ngai ni tondu hau niho anja ciothe ciri handu ha guthikiriria mundu aguthomere agutware njira iria itagiriire. Thank you. Ritwa ni Anua kuma Karatina. Nie ni kiuria ndenda kuria kuma he mutungatiri. Nyonaga kwi dini ingi nacio kwiragwo ati mundu arwara ndubataire guthie thibitari ni mahoyagira mundu akahona to tau heri tuonete news ni hari na kanitha yari andu meragwo matigathie thibitari no maga guthika ni marakua no nyende twirwo ni atia guthiaga uguo. Thank you muna kia mwisho. All right. Reke tũrĩmbe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũhinge nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa ndini na ũrĩa ĩ-affectĩte society itũ, ũrĩa ĩ-affectĩte mĩikarĩre itũ na matua maitũ. Reke tũtirihe nderetitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwambĩrĩria tutanacokeria ciũria icio ciũrio ngwamba kũririkana karũgano ndonete thĩinĩ wa social media. Mũndũ ũmwe augaga atiriri ati erega kuona mutumia agithie na kana kanitha kana kau ni kanini riu kana gakiambia kurira gakinya hau uguo njira gakiambia kuga ni kanogire na kenyina agiga kubufania muno agikahura gagikuragia arenda atindagitua nigetha akuo ruo to uro urareheana rugano ri akinyirira nyina akimuria atiriri we urathie kanitha no urathie na mwana akiriraga mutumia ucio akimurora uru muno no mundu ucio akimwetiria nduthi nigetha kana gaka gatige guthie na maguru gatige guthie gakiriraga akiuga kaba mwana ucio kaba rute ciringi 50 mwana uyu ndakamene guthie kanitha no nyina ucio ri ucio na timo kristiano tondu arathie na atwara mwana kanitha akiriraga riu ni twaririria uhoro wa ciana na dini Mrs. Wambugu. Uhoro wa ciana na dini ni ati tungirora haria Jesu akuraga ibuku ria Luka 2:52 rugaga ũũ nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Koguo nĩ wega ciana gũtwarwo kanitha na kuonio wĩtĩkio ũrĩa wagĩrĩire. Na hangĩkinya handũ mwana akũrakũra ahote gwĩtwara kanitha-inĩ we mwenyewe kana angĩ nĩ mathuraga makauma kanitha cia aciari o magathiĩ kũndũ kũngĩ, mwana ũcio amenyerere mũno ndakanengerwo mawĩtĩkio maria matetĩkĩranĩtie na ũhoro wa Ngai. Kwa mũhano mwana angĩgathie kanitha ambĩrĩrie kwĩrwo aheo kĩndũ atarona gĩkĩnyuo kwao nĩguo njugaga kaingĩ tondũ okorwo nĩ kanitha nĩ ũkĩnyuagwo Holy Communion na nĩ tũĩ ũrĩa koragwo ĩhana kana nĩ kĩĩ kĩu, no angĩkinya nĩ athiĩ kũndũ kĩũngano-inĩ kĩngĩ tondũ nĩ makiuma moko-inĩ ma ciari na agakĩheo indo ingĩ kana agĩkore kũndũ kũrarĩo kinya nyama njĩthĩ na kwa gũtirĩ kwarĩo nĩ amenye yo ti kanitha na yo ti dini, nĩ maũndũ mangĩ na matũhũhũ marĩa matetĩkĩrĩkĩte. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ kũrĩ makanitha mahenagia ciana na makorwo na ti makanitha ma gĩkristiano nĩ matũhũhũ macio ndĩrauga atĩ actually na gĩthũngũ metagwo occultism, mawĩtĩkio marĩa matarĩ mo. Mwana akakwĩrwo kinya rĩngĩ akomwo nake hezo dini kuguto niguo gukiri ati ucio no wĩtĩkio. Hatirĩ handũ kĩrĩkanĩro kĩnjugirio tene andũ methomere kĩrĩkanĩro gĩkĩ na Jesu no gwakuria kĩndagwo nĩ Ngai ona andũ. Mũndũ akeyũria kana kinya mwana ũcio na ngima natuĩka teenager maũndũ macio arathiĩ kwĩrwo ekeri kanitha wao kũrĩa athiana maitũ wao kana kĩrĩkanĩro rĩkĩ rĩuga atĩa maũndũ-inĩ macio. Ndagatuĩke tu gwĩtĩkia tarĩ gĩtiro o ũrĩerwo kana gakĩrwo thiũgĩre kana tũrenda tũgũtũme mission na ũthiĩ ũrage mũndũ ng'ania. Rĩu hakinya hau ĩyo ti dini, ũcio ti wĩtĩkio, kĩu nĩ gĩthagathago na nĩ maũndũ ingiuga ti ma Ngai, nĩ ma mũcukani. Koguo ciana nĩ kwenda cirora mũno nĩ macukuru-inĩ ona maũndũ marĩa mana social media-inĩ maya kuoneka ta marĩ mega
no magikirukana na Jesu Kristo tondu tugaga Ngai ni umwe, ecumenism, Ngai umwe, Jesu Kristo ni umwe, na Roho Mutheru ubatithio umwe na thakaramedi. Maundu makirukana hari macio ona ciana na aria yang mamenye uu iyo ti dini ni witikio muhaguku. Thegi muno Reverend, tucokerie ciuria icio ciorio ne aria tumana thini wa studio hari ukuritie uhoro wa kuruta wira, hari ukuritie uhoro wa kwaga guthie thibitari nigetha andu mataukwo matige gute ikinya. Nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩũrio. Nĩ wega kũmenya atĩ Ngai ũrĩa watũmbire nĩ mũruti wĩra we mwenyewe, na maandĩko maugaga atĩ akĩũmba thĩ na hingo ĩyo ombaga nĩ wĩra arutaga, na amĩũmbire na thikũ 6 agĩcoka akĩũmba, amĩũmbire na thikũ 5 agĩcoka akĩũmba mũndũ, na rĩrĩa ombire mũndũ akĩmwĩra arutĩre mũgũnda ũrĩa amũigire wĩra. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kiugaga thĩinĩ wa gũcokerithia maathani atĩ Ngai 28 na mũhari wa 12 atĩ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, na koguo ndũngĩikara uge ndũkũruta wĩra, Ngai nĩegũkũrathima tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko maku, na koguo Ngai nĩendete aruti wĩra tondũ we nĩ mũruti wĩra. Na niĩ ngiuga ndũngĩtinda kanitha-inĩ ũkĩhoya ukore irio metha-inĩ gwaku, ũndũ ũcio ndũngĩhoteka. Ndĩronire andũ makĩrwo moe thimũ igũrũ na makerwo rĩu woya thimũ igũrũ ũguo kauga pesa inaingia pesa. Rĩu ndiũĩ nũ ũcio wĩna mbeca ciake arekĩrĩra andũ, ona Safaricom na nĩyo ĩrĩa ĩkĩrĩ na mũtambo ũcio kana Airtel ndingĩgwĩkĩrĩra mbeca from nowhere, no nginya ũkorwo mbeca icio irauma handũ. Na rĩu ũcio nĩguo tũrerwo mawĩtĩkio marĩa maratũma andũ more atĩ mũndũ nĩekwaga kũruta wĩra erĩgĩrĩire gũtinda ngĩhoya kana tũgũtinda ciũngano-inĩ hwainĩ tũrĩrĩa, ũguo gũtingĩhoteka. Ngai nĩ mũruti wĩra nĩguo ingĩcokia kĩũria kĩu, na nĩenda aruti wĩra, koguo no nginya ũrute wĩra nĩgetha one gĩa gũkũrathimĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa Ngai atũmbire atũheire maũgĩ ngũrani, amwe makĩheo maũgĩ ma ũcori, arĩa angĩ makĩheo maũgĩ ma mathabu, arĩa angĩ makĩheo maũgĩ ma kũmenya ũhoro wa ndawa, na rĩu andũ acio othe maũgĩ macio mahetwo nĩ Ngai. Na tondũ maũgĩ macio mahetwo nĩ Ngai rĩ, hingo ĩrĩa twarwara rĩ, arĩa mahetwo ũgĩ ũcio rĩ nĩ matũteithagia mĩĩrĩ itũ ĩkagĩa na ũgima wa mwĩrĩ. Na ona rĩrĩa tũgũthoma kĩrĩkanĩro, mũndũ ũgwĩtwo Luka ũrĩa tũiguaga wandĩkire ibuku rĩa Luka arĩ ndagĩtarĩ we mwenyewe. Ũguo no na kĩrĩkanĩro nĩ kĩrahota gũtambũra andũ arĩa Ngai ahete ũgĩ ta ũcio, na koguo nĩ wega rĩrĩa andũ marwara magathiĩ gwetha ũrigiti kũrĩ andũ arĩa mahetwo ũgĩ ũcio nĩ Ngai. Thengio muno mutungatiri na thengio muno Mrs. Wambugu na ageni arĩa tumana thĩinĩ wa studio. Niĩ ngũrekereria na kuga kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmenya ũhoro wa ndini na ũrĩa ndĩmenyete nginyagia hau ndĩ mũndũ mũgima, ndirĩ ndona ndini ĩrarutana rũmena. Twĩragwo hingo ciothe rĩathani rĩrĩa inene nĩ kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we. Ĩyo nĩ ndini ya Ũkristiano. No ũngĩingĩra ndini-inĩ ici ingĩ gũtirĩ handũ tũrutagwo rũmena. Koguo ũngĩruta kwendana na andũ na kũnyitanagĩra na andũ, ndũngĩkagĩa na thĩna wĩgemanĩirie na ndini ya mũndũ atĩ mũndũ ũyũ ndikũmwenda tondũ nĩ wa ndini tofauti na niĩ. Wĩtĩkio waku nĩ waku na wĩtĩkio wa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa mũndũ ũcio ũngĩ. Handũ ha kũgeria kũmũgarũra rĩ, ambe ũmwende nigetha wambe ũhingie rĩathani rĩu. Nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.